mweshi kuria wa thogori kuria wa sayo ne kuria Kiambu mweri 20 thigo kuna tutikana gitige gita tutigatiga gita ku tugathi kuri ku ne kuria na rwimbo tumenegere dati ya machinani dati ya machinani simple sai mwarauga mitambo ni muno Pastor Julius wa ICK kuria Kairi na ndungo wa St Peter kuria kama kisena ke mitambo ni muno Mr Karuru wa kuria St Claret Shukuru ya Katholiki kuria Kerwa na ciadi yothe ne matuthikiriria kou Pastor Mwangi wa Ndogino arauga ona ke mitambo ni muno Sinaweza kuera shirigishi milioni 1.5 tukwa omothe na loto egufatara otume shirigishi igana rimwe gwe pay bill number 77700 account kigo kameme no menya chance bado ya kuhotanira milioni igana 10 sorry milioni 10 at the same time otukwa omothe thaka loto tuma shirigishi igana pay bill number ne 77700 account ne kigo kameme nengukuinira Ruembo fafa okenjigwe umete muthitho wa ngoro thiine nindire kendo kenge kiega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa Jesu waringithanirie mwana wakuendete shashigana nyina cikwa mwaura gutu akeigereire mwaura gutu guoko mutwe ni roho marago cia muigire guoko
au hena nginya Christian yani mwaona goto hihi ndakinya gwaku na wanyamukira nĩũkahe ngarama ya ũhonokio waku aca ndũkandarĩra marĩa ndumĩte wĩke tondũ ndũranyenderia ũhonokio aingĩ mahete thire nĩ mandokagĩra no nĩngũkena atĩ we ndũnandũraga na nguona no wega tondũ ingĩgĩkũrĩha nakĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. John Magei kuma Murera, asante sana. Afande Mwangi kuma na Rumoro, Tawara wa Gikoni, Oregano yanuarikira leo. Kuona ate wendonge hako na indo cia gũthira na ndũngĩhenio nĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩte kĩhe ũthingu wa ngoro ndikaregwo nĩwe ndĩrirĩrie gũgatũrania nawe wĩ mwega na mũthingu ndakũinamĩrĩra nĩ tondũ wa weru tanĩria waku ona wĩrutĩri waku nĩguo ngahonoka amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Jogona wa Ludhuri, asante sana. Jadi wa Iria kuma Joro Pwani, Washira wa Besmart kuma Pipeline na Ikuru, asante. Ne Besmart ka ne Bismart Kushwa Tuvona, asante. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba baba ũkĩnjigue umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ nĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Rũrũ gwĩtĩkio nĩ mwanĩki wa Kirini arauga tũcemanie kũrĩa Chomavira hwainĩ atena yaku ĩrĩ. Okay. Waweru wa Pakiradi arauga tũcemanie Chomavira na yaku ĩrĩ onake. Megũkwagĩra atĩa? Ndiramenya nĩ mĩtwe ndĩrona makiuga ĩrĩ. Gũkwagĩra. Waringa wa Sainadi nginya andũ aya. Yeni. Waringa wa Sainadi Agency CEO kwaja arauga na yaku ĩrĩ. Sibeho. Ũke Chomavira. Merian Thu arauga onake arenda mũndũ mekũnyitanĩra manjihũrĩrie ĩrĩ. Hihi ndakinya gwaku na wanyamũkĩra nĩũkahe ngarama ya ũhonokio waku aca ndũkandarĩra marĩa ndumĩte wĩke tondũ ndũranyenderia ũhonokio aingĩ mahete thire nĩ mandokagĩra
no nĩngũkena atĩ wendo na ndũraga, na nguona no wega tondũ ingĩgĩkũrĩha nakĩ, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Pastor Kuria ugagoka rũciũ kĩgoco Chomavira, rũciũ nĩ mũthenya wa hunjia. Sawa, Mama Shiko wa Kĩrĩma top kũrĩa Menengai Naikuru mĩtambo-inĩ mũno. Mama Shiko inamenya nĩ wanyandĩkĩra SMS ĩno gwĩcia namba ĩno ndimene. Kajev kama gĩgĩthĩga asante, na nguona no wega tondũ ingĩgĩkũrĩha nakĩ, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Etigĩrĩre he 18 gũthiĩ thaa 8, na nguona no wega tondũ ingĩgĩkũrĩha nakĩ, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Gabriel Gadesha Morito rauga geithia Jude Munz kũrĩa Germany, asante sana. Nake Jude Munz geithiria wa Kamau. Dorcas Wanja Nakuru Mwambaji. Gasha kwitire mehaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, kwa Jehova nĩtũkinyanĩrio mũthĩ, itherũ wĩembeneza kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Tyson's Tours, Amboseli National Park. Agaithiri John wa Tyson Tour. Kũrĩa Amboseli National Park nĩkũmarĩa mũkĩra leo ni clear. Nĩgĩtwara andũ ithaka-inĩ. Woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkae irio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩra ũgoci witũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Rũrũ gũtetio nĩ left mena Mr. Maina. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri mbara, bendera itũ ĩrĩ o igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi, itherũ wĩembeneza, oe mũtũhe hinya, amũkĩra ngwatho citũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania.
Alex wa Jamii Pishirirais Jira Guruvani othe Mwea hare jawa Jamii Stores Dudhishie Kameme. Asanteni sana watu wa Nduthi wa Mwea Jamii Stores na Jamii Pishirirais staff wote salimikeni na msalimie huyo mmojamaa naitwa Alex wa Mshere. Ndauhire ngotora gwaku mwathi wakwa ngotungate iriagire mugate kumaruhi-ini rwaku o hau hema-ini ciaku ndore njarahaga okuo ndore ndongoretio niwe niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania abecha itirira thira saimo magana matatu mari oho Muru fatara gushia no gutuma ciringi igana gwe 50 3005 account Kigo Kameme. Atiri undu Mheshimiwa Kerie the wa kuria Subukia aragwe mitambo-ini muno witagwo Jehova Nisi mutuhotaniri mbara bendera itu rio iguru ni utuhotanire mwathi titherũ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega cio ciragia nĩ twahuka nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Washira Sauti mwedia wa male mkuria Meru main stage. Asante Gikonya wa thoko Kayole na kucheki Kiambu Fresh Bites no cafe no Kameme teto Elijah wa Waithira kuria wa Miru Bakers mena munywa mitambo-ini gatho muno mundu gwitwo Mwangi wa Wendani na no korwo wa Ngigi o John kana Firstman na akoga boda ciothe cia wa Ngigi cia Kameme kayo kamwe vaini ya dibuchare sigona me mitambo-ini Gosheni Buchare Sabezi niwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Rũrũ rwĩtĩtio nĩ Mr. Mwethi Reremboka. Okay, asante Mr. Mwethi kana ithe wa Bob akorwo nĩ former munene kuria State House nĩkuo atũrage munene kũu. Reremboka crew yothe togorete VJ King Bobomo China mwari wa Kamodolea wakari kuria wakari ara snacks shiruku wa kubwa seeds na Ivasha Bishofu Johnny wa Marela Farm Joan Shikegwa na Joyce wa Matidiri. Asanteni sana. Gaware mwena wakwa kindoerera tho cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire gawanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania
ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũhĩrĩri. Sheriff Kinyua kuma kũrĩa mwena wa wetagwo atĩa kwanyu kwariganĩra mũndũ wĩtwo Jaribeba JB kuma kũrĩa Nyĩrĩ ndani. Asante Miriam Wanyama Kima na kuona asante. Shege wa Jesse wa kuma Silver Mist Garage Bypass unaongeza vote. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũhĩrĩri. Olive Business Center muko loud and clear mitambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ nĩngeithirie Mr. Joho wa SK. Asante sana Mr. Joho. Njuguna wa Maria wĩna ĩrĩ yakwa Bishop Johnny wendo ngimonaki Mũngai makanike harĩa Astro Rironi Musa Mbũrũ Roba Kinyozi Mũigai wa Buchere othe me mĩtambo-inĩ. Asante. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahingũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũhĩrĩri. Rĩtana rĩa mbeca cia mũico mũndũ kwenda cia mũico tondũ tũgĩtigĩtio na tũnini no wenda gĩkeno ĩmwe ikĩigana rĩake gwĩ 50-30-05 na akaunti ĩkĩre kiugo Kameme tũkũneka nyamũ hatirĩ ũndũ ũngĩ wawerwo wake no Wechi dereva warikana mũnene arauga ngari yake ĩ mĩtambo-inĩ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũhĩrĩri. Kamũreci nona mawĩko ma Ngai. Oh, hallelujah. Kĩroho-inĩ please. Mũraya witũ kawaigua ndauga mawĩko mao ngĩithĩria Cuma tiga Cuma acha wendo Cuma hĩndĩ ĩyo ngĩũgeithirie mũtĩ rĩu ningĩ nĩ Cuma mĩtĩ na Cuma rĩ itangĩgĩtwarana indo iria Cuma ciakaga rĩ rĩu no wake metha ya Cuma eni igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno
nikumenya ndi nawe wi mundu kawacererwo tondu wa wajia kuhoria kigoco nikumenya ndi nawe o riria ndarikira ni wanje maundu ma kugeithia cuma shaitani agagucerera ndogeje kugeithia gutigithwo no ageithia cuma ndageithia cuma na cuma na ni kugeithĩtie kaĩ mĩtĩ nĩ ndũ cuma nĩ mũndũ kana nĩ ici cuma kamĩtĩ icio ma borithi cia kũrĩa kamĩtĩ cia kamĩtĩ ngũiguĩte tarĩ mĩtĩ ũkũgeithĩtie ene hingũrĩro cio na rĩu nĩ twagĩkĩrĩkia mũthikĩrĩria tio na ndũgĩ tũtigĩtie mwena o tũkwenda gũcendũka nĩ twacokia ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrĩire